Yes. Akena romo do etago karaoke wa Kiarutara. Etago Kione. Ulera nyamarika. Oh yes. Mwira wa ngoro. It happens by the way. Yes, in fact no dia wakora andu angi aria moturana okwanyu gicagi aria waraitire off. Yes. Wakora they are way ahead of you. And you end up finding that they even married foreigners. Yes. They have wazungus. I'm telling you, the Nigerians. Waraitire off. Okariga kwa gicagi arutire ko connection na yo turaro example andu moy. I'm telling you. Rekira guthia go by the kogo rekira tiwega guikagia mundu dustbin. Asa. Heshima bwana itawale. Ni hako hehega muno heshima igitawala. Andigetho no korwo no tumundu riu twa ndigano icio na mundu arakwenda gaigakorwo gutuika ati ti very noisy. Yes. Na ndikiri na maundu macio maingi na ndiri na casualties. Ndio kuona to ringini ucoka waikora mundu ucio onire tatari mundu maundu make magirite muno mathiete sambamba imenyoka nyonyo. Exactly. Ona tari gukiri na andu maundu maikarite wega muno na thirikari ino ni andu maraitirwo off. Araitire mundu off by the way. Asa ukagwa negire na connection here and there. Yes. No acoka ukaiguaga riu niwe angaki thino wa thirikari ino. No menyaga tenda kurira heano. Exactly. No isainaga. Ndio aramenya maundu tuingi. Kana wa mukui wa kindu gitagwo mondo ya mbia. Yes. Niwe we hau. Igua no MP wa MP wa kwanyu. Exactly. No amuraitire off. Yes. Amuraitire off no kana tata gatuika anything. He is not going to amount into anything. Thino wa muturire. Atuika to mutheri. Niguo by the way. Yes. Kwa ringi na ringi no wega heshima inatawala. Especially kuri andu mekuthani muno na guku gwicagi-ini. Ni ukoraga kuringana na uria mundu arakuona uguo. Endwe muragikorwo hau muri othe hau. Ni akiraga kona ni arona guka wanyu. Ni arona baba wanyu. Yes. Mamu wanyu ni amumenya kona sister yaku iria nguru. Yari hikuna ni acoka hau mucii na ciana igiri. Na mwana mwoko egeko ingi. Ari acoka hau era ciana igara. Era ciana igiri. Era nge igiri hau. Na ni rutaniria muno ni rutaniria. Yes. Na nginya guteithio kaingira nyamu ici etagwo TVET. Yes. Etagwo TVET. Yes. Wai tonya kukambia gwika kothi yaku. Ringi ni maundu ma electrical kana plumbing. Kiru kia muthe kwaja igua by the way. Kaigua agagutharau. Tureka kosi cia moko cia wara. Ati ureka plumbing. Rina ni waracoka riu akarora kwanyu. Uria muikaraga. Uria muhana. Mundu ucio ndangenda anything to do with you. Yes. Acoka takaigua ati uraruta twira twa plumbing kana mawira macio ma moko. Ma welding. Tuathi guthomera carpenter. Ati agaku. Kiraga polytechnic. Acoka kaigua ni haraumirire opportunity. Yes. Now ni randikirwo ni kambuni imwe kundu ta bururi ta Canada. Yes. Ugathondekage mai kou. Kou. Urarutaga na thitima cia ora mathondekera na kou. Kana UAE. Nikuo urarihwo na nyamu yao itagwa ngandui. Kiria. Mbeca yo ya hau. UAE. Nicio urarihwo nacio kana ndora ya Canada tumundu twa muthemba ucio. Yes. Na akamenya ndari o hau. We agagituika makanga wari. Wanamuga. Kana kinatwa zako. Kana warukana. Hau. Kana iria cia gwagathaia. Yes, hau. Ni hwari. Na no waroro kona kihuthio tondu kwa andu makoma mari oru muno. Pio. Kihuthio kwa family korwo ihuthanĩtie oru muno na to family I'm talking about andu ringi na guku gwicagi-ini. No rarata. Guku ni gukoragwo kwa afadhali guku. Tondu andu makoma maimite taru you don't know ndaumire na kudiwe we kuria waumire. No ru nona haria setup ya gicagi. Setup ya gicagi ikoragwo hinjuru tondu ni murona na ni muwaine. Munajuana kuma tene muturite muwaine mukimenyanite tondu riu ri mukiri o kou mugunda wakire wa guka wanyu na guka wanyu nake na he guka ongi still nake guka ongi wi hau muriganitie hau kindu kia muthemba riu tocio koguo murakura primary mwathie mwe moima hau mwacoka mwathie secondary moima koguo hena maundu maingi muno moikaine makwigie riu we wita mundu ugwitwo gitoero kuna andu anakujua ugule na probably kuri andu makora itete off na kou matieciragia ni ugakorwo keria mitambo-ini tendo
Yes. They never thought. Maigaga atakuwa mwizi. They never thought. Yes. Ati no ukorwo wi haha. Manata maya. Na ni mamakaga muno. Makaigua nginya ati ni uretigira ati thirikari ni rare igoti ria ngari. Makarigwa ati kaye ngari. Amionire atia kaye ngari. Tondu kwao tiri mundu wi kaine. Ati wina nyamu teriku. Ndina mioki. Yes. Utiri mundu wi kaine kwanyu gukorwo ati aggressive githemba kiu. Uria wi kaine ringi ni mamagua kana baba anyu uria mukuru. Na hau ni wi kaine ni tondu ni ari nduthi. Kana baiki. Ya namba iria cia tene cia ngari. Nduthi cia tene cia namba cia ngari. Aria getagwo gacucuki. Enacio. Yes. Koguo nobody else ati wi kaine na ku kwanyu. Na nikiona aringi andu magia na ihuthanio na kou. Ona ndora macambagia muno andu awonaga ati maduite wega muno ri ni acio mena kumukite na guku andu aria matanjui gitwo gitoero exactly aria manjui gitwo njoeri riu aria makui gwitwo njoeri maiga ai kamundu kau reke ngwire hau ona gukorwo ke hau gakinyite ri ni ngai ai kwa agambiriria riu kwanje kwao ndi moyo yes tathi na ikinya ndi moyo nona ha gitoero na haitu tutigithukanirio ni karui getagwo ngatia getagwo karui niona sister ciake ni ndiciui mukuru wake ni ndimui ukao ni ndiramumenyaga so ni ndimui macio mothe akaheana uria arandite agakinya hau ndiui tondu they had written you off yes as you mamonire you cannot amount to anything kwa jamaa coka maigua ati ni urathomera haria ngakiria tips magamogoria iyo ni college atire wira ndakiona wira athie kwananga mbeca ucio I'm telling you uguo niguo andu makoragwo mahana ati ona kama mbeca icio mangira mugurire ndegwa areithagia I'm telling you uguo niguo andu makoragwo mana they always write you off especially na kundi menya thina ukoragwo wiki makuona makona you will never amount into anything na uhoro ucio wao gakorwo koguo rira matuikite ati ni maigua ti maraigua ati gitoero ati ni aragia mitambo-ini kameme-ini na magacoka makaigua ati ni producer munene muno wa TV anareire ri agarigwo ai how aigura the producer yes tathiwera kuku nyumba ile mere producer ati mabe mori producer no niki kire anagerio na ki yes and it's only because that they wrote you off nothing else yes ari maraitaga aria ge off yes na keira no ndukana ire mundu urahihia mundu urahihia ndukana mwire ona iko igite Japani ni ndekaga ate ndinyakagwo and let me tell you ireragira rukuini ndekaga kuigana you never know tondu rucio rutio iyo yes rucio rutio iyo Wewe wapanda ukapanda mdogo tuizo wako iwe gitoro ni CS yes wa sport iteisi president Rahire tuiwe ni wetu kiu no nduri wira kiriko kiria kiratumire ge mwana ucio ti mwana eta was CS yes itegia CS Chief Administration Secretary ndio kuona iterucia muthemba kana iwe gitoro murimo ndi Guangzhou tukuona yo kohoro bisa mwina Jay-Z Beyonce na Beyonce andu akwanyu kiranga makaria gwatiriri audio baba ya kuga ni uchawi si maombi igwa mabia na muruga kana mwira kana gathomire githomo kia ngoma makora itira o mabia kuga Jay-Z no Illuminati na Beyonce no Illuminati karigo mundu ekiranga amenyire Illuminati no meaning ni kuga atia amenye Jay-Z no Illuminati ri athomeire ku kuona rumo rwa muthemba ucio so it happens by the way ego ndakura Japanini erirwo ndinyakagwo kungiakinyire handu muigua ati titheru hathiri undu ungi ni kwari igoti riria ria thiagu ria ndigano mwanyita mwagithie na mutumia waku mugakira majaji macio riu hathiri undu ungi riu gwacoka gwathondekwo muthenya wa bara wakorwa
Ega gutuike gwatigano na kara. Gutinatigano gya thayo. Acha. Na yari fani muno tondu riri. Ni undu wa guikorwo makimenyete ati mundurume ni ari hinyari. He is advantaged. Ni kuhota muhiki. Physically ni kumuhota ri. Enjagirwo irima. Mundurume. Agathikwo. Akenjerwo irima. Ngedo tafiti ithatu uguo akarika thiini. Agacoka akohwo guoko kumwe. Agacoka akanengerwo thimbu ta ithatu. Twani koguo ekorwo enge irima ekorwo irima na ni muohe guoko na ni muohe guoko kumwe nake mutumia ri akinengerwo tu matharaita maya mangi ni ukinengerwo thimbu anengerwo kiria kingi riu we mundurume ri ni ugerie muno uria ategukuruta irima riu na uria ategukuragira irima riu irima-ini riu uri and it used to happen ati gwatuikaga mundurume angiahotirwo ri atuike ni ahotwo he used to be executed ni ahotirwo ahotwo no koragwo urahotwo thari muiki no rurayongio no ruwa ningiri agikio irima oikete irima gutagikiruta oro uguo hindi ongijoke benjiri uria ugwika tondu menya ni death nikio raigua atiriri ndigano we haya mutumia nake ahotwo ri angiatuikire no ahotwo ri tondu gutigana muratigana ri umwe wanyu no nginya akorwo atari muoyo no nginya mwakue no muhaka tondu ni ndigano tondu ni ndigano koguo one had to go mutumia nake angiatuikire no ahotwo ri athikagwe muoyo riu gicoke unjire atiriri no ungiathire uthie uge murenda mutigane waikaranagia na cucu waku hau na guka waku hau mwina mathina ona guko niguo kwenda guikarwo uguo tondu either way ona mwathi igoti-ini riu one of you no nginya akue ndegukorwo muoyo no nginya murirwa riu ungiakihurirwo tuike ni wakihurwo ri tukiuge mutumia uko ni mutumia ni akuhurira irima riu na ringi ni akuhura thimbu cia mutwe nginya wakua ri it's all right no problem ni uguthikwo no nginya gwakoragwo ari uguo no gutuike ati ni wahotwo no ri muoyo hatiakoragwo undu ungi wi mundurume you had to be executed wi mutumia ni uthikwo wi muoyo buried alive riu gicoka unjire atiriri kana no mumire ati mwathi igoti ni kuga ati murenda gutigana apana because one had to die uria wahotwo niko mundu gwitwo DJ witũ ahũrũthaka rwĩmbo rũndarikana gastori kau ndirathomaga na ngona how they had make it very difficult for people to divorce by then ona ũguo gũbatara ũguo no rĩu thaa ici na nĩ wakĩmenya ona kwĩ andũ mahikanagia tu mũndũ agerie arore kana nerĩrĩtana rĩu rĩa kĩhiko kana nĩ mwĩte kaĩrĩtana-inĩ rĩ talented kana nĩ talented mwena ũcio nĩ arĩa maigaga atĩ I can fail as a boyfriend atĩrĩrĩ ũkĩrĩ mũndũ ũhikaga wetarĩire akahika ndarĩ ahika etagĩrwo akahika nĩ kwĩharĩria kwĩharĩria kuona ũrĩa gũikaraga kĩhiko-inĩ mũthuri arugagĩrwo atĩa ũyũ nĩ tondũ togũthe okorwo nĩ kanda na nĩ hikanĩtie yani tu ndarĩ kĩhiko-inĩ etereire gũkahikania nĩ etereire nĩ ta rĩrĩ nĩ ta gũthoma wetereire nĩ ta gũthoma primary wetereire gũthiĩ high secondary na wĩ high no ũretera gũgathiĩ university wetereire gũthiĩ university ukona by the mundu ni aikanĩtie no ena ndarĩ kũu aca ndarĩ kũu ndarĩ kĩhiko-inĩ we no ena mutumia comfortable kuma akahikania etereire tu agĩe kĩndũ gĩtagwo experience tondũ mutumia wake ti ũcio hapana bibi yake cio huyo ako attachment rĩu aya attachment etereire andĩkwo wĩra thaa ici ndũngĩhota kũmenya ndũngĩhota kũrehe mawatho ta macio atĩ anga makĩ tondũ in America thĩinĩ wa mohiki 10 marĩa mahikithanagio mũthenya ũmwe matano matikĩraga mĩaka ĩrĩ aca matano ni contract matikĩraga mĩaka ĩrĩ mũkorwo mũtiganĩte na gũkũ nĩguo tũrorete rĩho tũrĩ ai tũkĩigua atĩ nĩ arahikanirie kanini ũgĩcoka kũigua thutha wa mĩaka ĩrĩ aca ũkaigua rĩu ningĩaga monagwo na ũkoria atĩ monagwo nau na ndarahikanĩtie githĩ mũndũ ũcio ndahikania matiganire mĩaka ĩrĩkũ acio
ithe ndũkuona mwanake ũcio ũrĩa ahinyarĩte thutha ũyũ koreciria nĩkĩ matiganire tene ndagĩthama igua atĩrĩrĩ kwanja na mũtumia ũcio mũtirĩ na matharũ mũno athamire atarĩ kuo ndagĩthama kĩũru kĩa mũthemba ũcio aroka igua mũiko wake atĩ mũtumia wake akoyu atĩ makoragwo nao irwo nĩ DJ Karis atekanĩirwo nĩ DJ Akoriku maica marateng'era tita tene tita tene no you don't even need to ask anyone tene andũ macokanagĩrĩra hamwe okorwo nĩ mwana mwĩna gĩthĩna mũgacoka thĩinĩ wa mũhĩrĩga wanyu mũthiĩ mũkarie ndeto irĩkũ maũndũ macio na ũgacoka ũkona by the way maũndũ macio nĩ matuĩka ironed out nĩ meka atĩ no rĩu thaa ici even the simple of all reasons nĩ iratũma andũ matigane no akora hatĩ you are not answerable to anyone hapana you are not okorwo nĩ mũtumia nena ciana ciaku mugatigana agathi igoti-inĩ etagwo child support ndarĩ rũu etagwo co-parent ĩyo arĩ gwĩka gĩũka na ndarĩ mũndũ aroria ũrĩcoka kuona gũkwandĩkĩte gũkũ social media Facebook nĩ kwandĩkĩte ũgĩtuĩka nwendia matumbĩ akiuga ũrĩa ũtateithagia ciana ciaku na igoti rĩrĩa atuire andũ makarigwo atĩ kamwatiganire mĩaka mĩingĩ mũno ũkaigua andũ kotai ona matakĩninirie mĩaka ĩtatũ tene it used to be very difficult yes na nĩkoiguaga it is a contract and it is life yes Nĩkoigua harĩa mũgĩka ũyũ wa kanitha gĩcũhĩ gĩkĩharũrũki nĩkoigua mĩario yaragio ndagwĩtĩkĩra na ũgacoka ũkorio gwĩ thĩna na gũtarĩ hĩndĩ ya ng'aragu na hĩndĩ ya bũthi hĩndĩ ya mathĩna na hĩndĩ ya mwĩna indo hĩndĩ ya gĩkeno hĩndĩ ya mũrakaranĩtie nĩwoya giant bas nĩwoya giant agakaiga hĩndĩ ndamwamũkĩra macoka mathiaga magakorwo ũguo tiguo mathĩna maingĩ ya gũkĩra gĩkeno agakorwo ũguo tiguo agabĩ ũkoraga mathĩna nĩ maingĩ gũkĩra gĩkeno mathĩra mũndũ ona mũtungatĩri ũcio wamanyitithanagia ndamenyaga kũrĩa mathire ndamenyaga kũrĩa macokire kũgĩa ũcio wamoragia kana matigatigana tigana na ũhoro ũgathira so mahinda macio ma tene rĩ it used to be very difficult to divorce anyone gũtuĩka atĩ nĩ mwatigana na agĩkorwo atĩ no akigwa rĩu Jeremani mĩaka ĩyo 14 around 1460 na kũu Ewa nĩratiga mũkaguo mathiaga igoti-inĩ nĩ mbara mwambe mũrwe no mũthi kwaro uigua atĩ no akorwo mũtumia ũcio akũmenete piũ na nĩramenya no egũkũhota nĩramenya no egũkũhota ũcio nĩegũgũtwara nĩekwandĩkithia mweherere akahikio nĩ gĩtoero Mogindo ino ũkaga na ũhoro na rĩu thita tene mĩciĩ ndĩingaingagĩrwo ro ũguo ũrĩa kwaingagĩrwo tene tene by then waigaga atĩ niĩ no ngeithi ngũka kũmuona ngũka kũmũgetia tene nĩwega nĩwatonyaga na ũgataimaga mũno na by then kũigua igua ngimengenunga ũkĩhĩtũka ũkamenya ũkũmenya ndagĩka cigana na ĩgayo of course ndũĩ no nginya nĩwaigua harĩa ndũĩ nĩwamenya ũgakĩmenya atĩ nĩkĩ kĩrugagwo mbere nĩ nyeni au tiraiti nyeni nĩcio irugagwo mbere koguo ũngĩigua ngima ĩkĩnunga kũmaanisha irio icio ciĩrĩ thank you na ngima nĩgetha ĩtuĩke nĩ yanunga rĩ ĩtuĩke nĩ yanunga nĩ harĩ stage ya ngima harĩa ĩkinyaga nĩgetha ĩnungo wanyita hau ĩranunga ona ĩkoragwo ĩrutĩirwo ngũ nĩwanyita ĩkeherio nĩ kũnyitana ĩranyitana rĩu nĩ hĩndĩ ĩrathondeka mũkũro wanyita rĩu koguo wĩ mũrugi wa ngima rĩ nĩũkũhota gwĩka mathabu wone ĩyo rĩu ndĩmĩhete ndagĩka nyingĩ ndĩmĩhe ndagĩka ithano ũkaigua kwerwo atĩa gũtirĩ kaũru kwĩna andũ ithuĩ tũrĩ o gũkũ nya nĩ kũhĩtũka ngũhĩtũkaga ndaiga mũciĩ ũyũ ndiĩrĩgĩte gũtonya nĩ mona nĩ wĩikarangĩte tũtikwĩrĩga ndonya ndĩmũgeithie gĩikare thĩ mũtikĩrĩa horo ithuĩ ũtirĩ na kaũru hau nĩ waiguaga nake baba anyuetana ũkaigua nyina ngũgĩ ithe wa mũgũre haha ndũkĩmũhe gatĩ rĩrĩa noige gatĩ mũhe nĩ wĩheire tene nĩahenirie gatĩ oro tene ũkaigua nake agĩtara wa ngũgĩ
ona kuga no muthuri wikuo asa to ya riko riu hindi yo baithe ukimenya atiri muthuri nake ri riu ena gakima hau nja ona ni nguku areka atia arathaka ararira nguku nigetha hote kuria gakima na tondu mahinda macio kurari kwega ukaigua mutumia amwira aiga atiriri ni ageikare thi waikara thi uguo gathambio tumoko ukamenya basi wi murore murigo ni wehara ukamenya wi murore ukarite hau riu kai mugukiria mukiaragia oma story ukiragia muthuri ucio witagwo ithe wa ngugi ino iguite horo wa murimo uria uriku kuria nduiguite kuria githii-ini nduiguite ta uwe atiriri githii-ini ri giri kugia kahua kana kia mbembe itigio gia kahua we ndiraigua wocimeni ri thibitari nikieka ningi na kira iria kihuru no ti meici makienda ki matirenda kahua maracoka marakora gutire kindu ku maraira makonia mareruta mathatha na wocimeni ne ikara thiria riu thiko ici by the way thino na tukoragwo naguo munene ni ukuigua ngimeke nunga wega proper uigue ni anuga no taririre o ndagikoro icio no coke riu utonye no hure hudi no tonye watonya ukimageithie no kimere no ngeithi na wirwo atiriri uikare thi anyita na uikare wega na uikare thi anyita ucoka igua mutumia acio iga atiriri riu gukona ndiwe ni ate no riu gakima twagaya geka atia ni gathira we reke unyue gacai akora gakima gathira reke unyue gacai we urire gikombe kia ndubia Raisi ti kwega asa sio kama zawadi raisi ando mararuga cia muiganira ti muiganira ni wiru kawe kuguhoni andu ndari gwake ki muru ari andora pinda no rorora matha mugwanja matha maraji matha maraji ukiguka kwa mukaguo kiria kwene wagiria ki kwene niki uragira musanganga ati ngeithi ti ati ngi mathiru ngeithi kana nacio ni ukeruta hindi iyo ingi itugoka matha macio ati ngeithi wetagirira ngeithi ukaheo cai na ni uguthie riu tha ici ni uguthie to an extent ya kwirwo atiriri twagaya ngima yeka atia ni athira na riu ona gutire kindu ukaigua wori ati kana ni ukunyua tumai wakia nge heo tumai ando tigoke tutu heu ni heo tumai anyita ndo ngethana kwene ndukuga tu heu ukaiga heo tumai tamako kare mutumia ucio agakurehera mai na jagi njihuru na agacoka oka na ikombe igiri agakurehera gikombe na agacoka kanengera muthuri wake uraria ngima gikombe na mai jagi njihuru wi urage hau gigi ni kia muthuri wake arikia kuria gakima aikurukia na ki na tumai kundu ndungiikaririra riu aca kuri ndi muingate kundu ngiikaririra ona ngano ndungirehe ni nyo macokere muthuri ucio atanaiga ngimwamwire atiriri tukwaria na riu kuiguithe ngima ya nungo kamea ati twagaya ngima yathira ngone kumwo ngirogariga atiriri na no mutumia ucio na muthuri ciana cie thukuru ri maikora marugite ngima no manukia ngima ya andũ ekoimwo abo kuimwo bahe mathaa utaceraga kwene mathaa maraji mathaa macio maraji makoragwo mathaa tirike mono nona mathaa ma thaa 10 makoragwo me mega ungicera mathaa ma thaa 10 tondu ukora we muthuri ucio nae muheo ki gacai kana ona gacuru ego mukuheo no thiko ici tene ni kurari no tano urari wa iguru muno no nowadays by the way nginya aria mari na aria matari they are behaving the same when it comes to matter food na ingira gwakwa njira mburu akorore oguo na ndakorwo ndaria rĩngĩ gakima ka mahu wone agwaturĩra njungwa 3 akwĩra gũtirĩ kĩndũ kĩrĩa rĩrĩa tũcungwa tũtũ gũkũ tũtirugĩte ĩndĩ wakunĩkĩirie ngima hau gũkoretwo arĩa gakima
no kamenya no gakira Ndio ngimwira umuria ati niki atara gitoero ngima ukuria ngimeri iriku wewe kuma na ngima uria ngimeri ku yes ari thi kibisa ndira aza mutibisa na mugeni ningi ni uria njungu horerete aria njungu horerete na kuria ringi wagikenerwo muno ri kogerero irigu ri ukuogerero irigu wazo ukorio kana ukunywa mai makariho ni mwiritu wa wira mena njari na ikombe igiri agoka njitite uguo yes agira ikombe igiri wewe ikurukie matunda ndio ri thaa mugwanja ni ukuigite gukenuga ngima wewe ikurukie matunda ukuria njungwa igiri yes ukwa njungwa igiri na mai na hatire cai tene cai niguo ta game ro kwa mu acha tene cai ai tai cai wake gukinya ciana riu ai nginya kwa andu anyu ai kwa andu anyu aria tuci family ni ugucera kou makwira ng'ombe ni itire iria ng'ombe ni itire iria ai maundu mathondeke no thi acera kwa mundu akaitha irio na burana Nice. Arwe tene ngiona ni watumanago. Yes. Soso ajaga tumana. Yes. Ugiro. Uria kamukimo arugite. Yes. Nice. Nice ndagura ukugwa ngimeke nugo taririre kwene. Mafiu. Uthi uheo marigo maya. Mere. Na hirio ni kwendwo. Yes. Kana mai. Gikombe. Kana mai. Yes. Na ni kwendwo anyu. Kwa guwali. Yes. Kaa ukijua ya kwamba maisha imefanya nini? Imebadilika. Na hii mambo ya kupeana. Yes. Iliole. Sio ni maundu ni magarurukire. Mash. I'm telling you. Tutwalizetie wega. Na wakuria Murang'a. Na mweri u by the way nduri na heho. Uriko? Yuyu. Uno muthe ura gwatinda riwa na gwitagwo mwori anyoni. Na mero no ngwisia ne kariwa ga guticha. Razio rathirie ndiraira yo. Riwa ni urire. Razio rathirie tiga no mahoma hiare rithe ari. Na kuratuika ati kuri ono kiria matigari maria meragwo ma covid hiare ni there. Na people are doing well. Yes. Na homa guko na irohi muno irarehirwo ni tia gas. Igo kuratuika. Last month. Yes. We are in a new month. Itago July. Mothe gwatinda wega we. Gwatinda riwa kwa. Yes. Na tuikuga no mwathani. No Jesu. No Jesu. Ugicoka wituika riu no mathani makinya haha. And then you are going all the way to Witeithie. Kana wathamire? Acha. Uria Witeithie. Witeithie. Na mathaa ma wakinya mutumia uria gwetagirira kweli ni ukorwo gwetereire tha kana neanire indo. Wabozo. Kana neanire. Ni gutigethera mu uria report ni yo uria kaga. Ru mu tondu I know ru ni calculate later ni. Exactly. And it's Monday. Ina ni Monday. Ru mu thiri. Ndikumurite ajigire indo nyingi. Gudaru gatheri kanjwa. Ithire kahure nyanya ndikarange na nyanya theri. Na gatunguru ndigwikira waru. Njoke njoe iteka. Ati njoke njoe iteka. Iteka ni itu. Ikorofia. Ni urani ndikiwaerire. Yes. Ndikumurite eki uria kaga. Yes. It's funny. Na no akimenya ruta ithuĩ rĩu ũmenya rĩu you see ũgĩthiĩ kũgũra gatheri rĩ ndũgĩthiĩ rĩu nĩgithĩ tũgũthiĩ tu ũrĩa wĩthamba tũgũthiĩ ũrĩa ũkome no ndũragĩtinda ũgĩthamba gwĩthamba nĩ kĩthaimo ũranungĩrĩra ũ aya njiguaga bachelor mekaga ũũ ũgeka atĩ wamba kũnungĩra njegeke ũkaigua wĩ sawa waigua wĩ sawa rĩ kana ũkoya gatambaya ũgakĩhura njegeke ũkaingĩra mĩrĩngĩti nĩkĩo ũkoraga bachelor nyingĩ rĩ mũndũ nguo iria ima nacio mũthĩ rĩ it's very easy ũmũkore nacio nginya rũciũ ndocio kana hiyo ona kaingĩ na kaingĩ by the way na nĩtweka ũrũ twekaga ithuĩ wagĩkoraga atĩ ndũrĩ na ha kũiga nguo
koguo iria ndekirwo muthiri hena possibility ati ningaciikira ringi Tuesday next week itari hure itonanite na ma nda uko sawa tu oikore fit nikio koraga bachara nyingi ri mifuto yao nyimeingi ni black ndio wa ni cycling here and there ngindo gikihota nigi kwa afford na economy riri kuo ri utinda na kwa afford ma etagwa mafua is not a simple thing and kana kuhutwara ndovi no horo wa ikoro kire murito ru kire ogitwara ndovi hinda ri no anga thuti ya 3 piece iyo ni ugitwara wega kahora no ngo ici ngiri munyo ne njikirite t-shirt ten taru ino Simon ri hena possibility ni ugoka nayo next week hena possibility ni ngukanga nayo itasemaritie na mai ni ngukanga na taru ino ni njega ri ona material yayo ri sawa ino no gatamba ya tu na ngai agatiwe ngai wokaira atogasemania na ngero kwa stage na makanjira ndina t-shirt njega muno matiramenya no wekirite last week anoke negwokire riu turoron twihakaga tiga riu spray heko kehakagwo ndeketagwo roron niko kau it simplifies things you just paint your armpit and you are good to go. You smell nice. I'm telling you. Hana no wega. Riu by the way riu kwa kukirite ugo duma. Riu kwa ukirite ugo darkness. Na riu menyere he kanyumba ndaikaraga tene. Auna kondiga gonyeje icio kari mwena wa rive kari na nyeje wagithia go gwakira tondu riu menya ngemberia riu maica ndai na ga stove ni unagikira kira wathaka ogacemania na ogakora nyenje kuu cina rutambi ikirwo ga ndari inyitanire ikirwo ga ndari riu kuu gwakwa gukirite oro uguo riu okay it's good by the way ogeru thi we igirire komeka ora wambo igire TikTok one Kanyari arauga atia nyone Kanyari nyone ya Kanyari ku pasta Kanyari na oyo gitagwo atia Nyako ogeru we igirire weterere rucio tunike twacemanie riu ningi rucio no wanjira ni gukiruga gatheri wanjira no nginya kihure kiria gatheri ni nguhurite order nginya gatheri kugutigara wa gathondeka we mbachira inukaga tukuri tiate aria kindu kina akiri aria irio cia riri cia kwenda kwa mwiri githeri ngima acha lazire waiza wabazara wako bebega yereke kwira amani uti mundu kunjuria nyumako ndo gako rone mutumio urenda kuhikia ni okaga agakiruga etia kiruga kamucere ikara mugukiria na ga stew na ithe hatia gitigara riu mucere wa kurara wa ukirara ina ni akuinuka we na we ni egugithii akirikia gugithii stew no anga yagitigara aca ithi mutia kiria mucere ucio no uri agathi kuigire na kiria tizai ni koko ukore ana 2 days koko is sawa everybody man maisa mau nĩ mega maisa mau rĩ tarĩu nĩona rĩu nyumire gwakwa maita thaa iria ngwendaga rĩu ndĩcoka ndenda thitima tarĩu okorwo nĩ ta thitima na month ũrĩte mbeca nyingĩ igana ciringi igana okorwo ũrĩ sawa tondũ nakorwo no TV ĩyo rĩ ĩrahingũrĩrwo nũ ona mathaa gũtakĩrĩ great rĩu nĩndahĩtũkĩra gwĩteithie rĩ anona ndakarĩ ndĩwakinyĩre Thĩka ndĩe tũciĩ o ũtukũ ũyũ ndĩe cipũ ũrĩa thamaki ndĩe cipũ ũtukũ oro ũyũ thamaki rĩ ndigecia ya andũ ngĩrĩa thamaki ya hingũre thamaki o ũtukũ kwanja rĩ thaa ici ũkwenderio ya fish pond ũgĩgathiĩ ũnderio thamaki ũkorera hũrwo ma spices rĩ ũkamenya nĩ ya fish pond. I'm telling you. Yes, the president was an ex na no agitaire kindu gitagwo ri conference haria ni ekwaritie ni he tumaundu gutwirite 1 2 3 ni undu ari suffering yes
na kuriona tumaundu twega tungituika ni tugwikwo ri tu no ni twega ni tugutunyita mbaru yes no ya andu ikara thiini wa comfort zone ugacoka maundu magagutindika ukambia ona we itha wa mucie fulani yes gutari waigua ciana ciirite ithe ikamwira ikera ithe reke ngwire muthe ai ni utorete ona tukuita ubebe muno riu ni tugimarire ni utunekere kiria gigitu ni tugimarire riu ndungitura tukuite uguo ati no ngumano na kuyona na kanyamo karia kanini ugathii ukanyua sasa hau ni tu stage yo thiini wa Kenya hau ni tukinyite hau ni ho turi tu stage yo ya kwira aria mekuria iguru atiriri it is time now to listen and it's like they are rendering a ear make aba gwithikiriria tondu hetu maundu njiguire turo we ndaigua ona arimu no megukiandikwo mbeca cia university ni cikuoneka ndacoka ndaigua harambe harambe gutire harambe cia teti and that's a very big step by the way no nie kiria kinjugaga kiria gigatukenia piu thiini wa bururi wa Kenya na kiria gigatuohora thiini wa minyororo ya abunge ukombo wa abunge kiria gigatuohora na kiria gigatuma nginya ona gite kiu kiage riu cama na kiage kuruirwo guo na gikiruirwo ati ona nigukia nginya na njuragano ni undu wa gite kiu ungumania na uici na campaign cia irumi na njambanio na ndui kiria gigatuma gite kiu kiage cama kiria gigatuma mundu aikarage akarigwo ni giaki no hindira NGCDF ikeherio of course kuma moko-ini mao yes itolewe na njugaga atiriri honge ithatu cia wathaniri gutire ruhonge rutoekaine wira uria rurutaga atiri na we rukaririo wega muno thiini wa katiba constitution ni yugaga wega muno o ruhonge wira waruo anyita niguo ni kuri legislative andu acio wira wao ri kana legislature ri wira wao niguo ni wa guthondeka mawatho kuria bunge exactly no ti wira wa mubunge nengeragwo milioni igana ria 30 agoka ati niwe oragaya ati akacia CDF agaire akaciana cia basari aka niwe orahe ciana irio no mivira mundu ucio gukorwo kundu gwitagwo bunge agithondeka mawatho maria megutigirira atiriri kigina giki ni giakinya matura-ini na ni kiagairwo andu kuringana no ria kiagiriire exactly no tiriri na nikionaga mwite ucio na mwiyungururio na nikioronaga ona kahinda karari ho mwisaguto tigaru makoretwo me team ndigethemba kiu matembetwo na ingine ndegwa president akiona ni amariirie marakire na mwetho no murupio you have been forced to talk to them na ni ithio tumahete wira ure korono mangehererio riria ugatuika atiriri tuikare uria kwagiriire andu acio mathondeke mawatho no matie kunengerwo mbia cia gwika atia matifatie mbeca icio nicio ciratuma matwitire by the way tiagaga umuinamagire hau tari ngai tari mwathani bana it's not supposed to be like that magitwendageria guo ona toru muheci mwe handu rigukinya ria gebata let me tell you going forward by the those are some of the things that people are supposed to agitate for andu aya nigetha metikire ona guthondekaga mawatho maratwara tondu riri ona kiria gituma wigwe ringi na ringi ukaiguaga ati anga ni ahake anga ni meko ati anga ciathire cia ikuru metirwo ni tondu wa riri andu aya ri ona macokaga na thutha magakwira ihi utangikona na ithio tutigwikona greediness ukoroku riu ri ne kwenda when you are chatting way forward for this country twabe twicirie muno horo wa ajumbe na president ne kwenda arore hau pio serious ni harorwo hau andu amehererio kigina kiu gitagwo kia NGCDF ni kiehere atumia mehererio affirmative na andu icio ciothe ni ciehere reke tukorwo na mawatho mararuta wira mawatho atari maguthaithanirwo o tare ukoragwo atiriri mbia cia iria cikoragwo ciandikitwo thiini wa katiba ciheagwo cikorũkagira county government no ria igayagwo watho ucio wiho na no wikaine na gutire hingo ati gugatuika ati tondu governor ni mukuo kana ndari muoyo wanyita ati mbia icio itingioka kwanyu that money will still come because the law is there niguo watho wiho wanyita tondu guku nikuo meguneire niguo mbeca-inĩ icio cia CDF kuu nikuo megunagira nikio marahota gwithunura magiturumaga makiaragia uria mekwenda kagina kau no mambe tu kagonywo kehere piu no wone ni mekota kuririkana wira wao ni uri ni mekugia mitwe wira wao no wa guthondeka mawatho maria maratwarana na wendi wa mu Kenya
anyita au niguo macoke mbeca icio nicio imatwaraga makanitha ni nicio matwaraga kou yes kamenya arakonya mita imwe turi ororaga nayo kanitha tondu riu ri corruption Kenya ri ni ta twikire part of us yes ni kwina maundu macio mangirorwo wega na especially kagina kau kamambe mehererio kehere na no ithuĩ Kenya tũngiuga it is us by the way no ithuĩ tondu niĩ njĩraga mũmbunge njagua kwĩra mũmbunge wakwa ũrĩa gwĩka ndĩmwĩre na tũrĩ othe andũ a Kiambu tũmwĩre ithuĩ ũũ nĩguo tũrenda yes thiĩ ũkauge ũguo no ti atuĩke atĩ arathondeka maũndũ make kana manyitana ũrĩa manyitanaga hwainĩ macemania hwainĩ makĩnyua njohi ciao rĩ makerana ũũ gũtingĩthiĩ no gũtingĩthiĩ hapana iyo wakati sasa nĩ ihinda rĩu by the way nĩ ihĩtũku rĩu na rĩu onao nĩ ihinda rĩao no moke x yes mũndũ arie na constituency yake nĩguo mekwenda rĩu othe maikũrũke twambĩrĩrie na arĩa maratũrumaga twambe tũmenye macua nũ yes andũ aingĩ matimũĩ manjĩraga matimũĩ matirĩ macua matimũĩ we nĩ ũmũĩ macua we nĩwe mũmbunge mũmbunge wako macua nĩ mũmbunge wa Kiambu macua andũ anyita kĩmũĩ ithĩ nũgũkĩona tũrabatara no tũmamenye tũrabatara oke x ona gwitũ nĩ ndirikana hĩndĩ mũmbunge oimire mbunge atarĩ amenyekana akĩrĩ raithi mũno aimire atarĩ ario akiuga ona kĩmwe na aikarire tamu ng'ima nĩ mekwenda moke x andũ mamamenye twacokire tũmarie ciũria okorwo nĩ tocio witũ rĩ macua atũthondekere x twambe tũroreka nĩ tũkũmwe acio nĩ tũmwĩre kĩrĩa tũrenda na ũrĩa tũtarenda gwathwo yes tondu ona nĩ metuire ũru biũ matũkohirie no ndĩraria mũno ũhoro wa mbunge ona metĩkĩre kũgũagũe ũrĩa wĩ igũrũ rĩao rĩ nĩ aroneka ngoro nĩrahũthahũtha ona mũndũ wamwĩta ithe wa Charine nĩ amwĩta ithe wa Charine anginya amwĩra excuse me what's your name aweke gwĩta ithe wa Charine wahota kũniera ũrĩa ndĩraiga andũ mekwenda ũguo andũ matige gwĩtigĩrana twagũkorwo na kũu okorwo wĩtagwo Cege kagwĩta Cege andũ matige gwĩtigĩrana kengwĩre Cege mbunge gwitũ wĩtagwo Cege ti ũthire ũkĩmwĩta mwecimua Cege mwecimua wana kũna ndareka ũrĩa ũrenda ndarĩ na interest ciaku thĩinĩ wa ngoro yake ara-advance maũndũ make na ndĩrakwĩra nĩ gũgũthera ũgũthera mũno no korwo tũrethamba na maĩ ma gĩko bora nĩ tũthere tũgũthera I am telling you Asafi basi